O rĩrĩ mũrimũ wa coronavirus ũthiĩte na mbere na gũtherema na njĩra nene thĩ ng'ima, gĩkundi kĩa ahunjia gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ manĩrĩire thikũ 14 cia kwĩhinga nĩguo kũhoera bũrũri. Matongoretio nĩ Archbishop Daniel Njagi, ahunjia aya maugĩte matabanĩtie mahoya maya ĩta njĩra ya kũhoya mũhera kumana na ing'ũki iria ikoretwo ikĩgũmĩra bũrũri ũyũ. Twandĩkire ya thukũ 14 kũboya nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũrokire na ngigĩ icio tũronire ikĩrĩa mĩmera itũ. Kwoguo mũndũ wothe ũrĩigua kũboya, ti andũ othe, mũndũ wothe ũrĩigua kũboya, ũrĩa ũngĩenda kũrũgama ta Shadrach, Meshach and Abednego, ũcio nĩwe twamwĩra atĩrĩrĩ, 14 days we are in prayer. Ndungata ici cia Ngai nĩ inyitĩte mbaru rĩtana ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩa mahoya ma gĩbũrũri nĩguo kũhoya mũhera kwĩ Ngai. No andũ a Ngai rĩrĩa rĩothe macemanagia makahoya makarĩrĩra Ngai ta ũrĩa Bibilia yugaga, Ngai nĩ acokaga akaigua mahoya mao na agacoka akamehereria mĩrimũ na akahonia nginya bũrũri. Tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Oho nao athuri kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ makenereire ikinya rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩa gwĩtia igongona rĩa mahoya ma gĩbũrũri. Nashukuru kusikia ya kwamba hata ingawa tutaomba majumbani kwetu na popote pale, kiongozi wa nchi amewaita viongozi wa makanisa kwenda State House ili wakaombe pamoja naye. Namo mahoya maya ma gĩbũrũri magakorwo mũthĩ wa rũciũ thingira-inĩ wa Iregi. Ngĩribotera Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa Kwendeka.